kwaria maundu maingi ndaigua cukuru ni mareka kigeranio na tutikwenda guthukia rucio rwa ciana citu niguo njitagwo Beni hujagia JCM kanitha wa andu othe kura kuhunjagia utagutwirwo cira tondu Ngai ndetagwo baba wa mundu Ngai etagwo Ngai na riu niro ritwa riake githe tiguo na matu-ine ni gwitu ithuo na gutire matu-ine ma kanitha fulani etiguo no riu ona tukihunjagia ri no nginya twari uhoro uyu to ni uthukirie uhoro githe tiguo anake itu ni makuire airetu ni makuire athuri ni morire maitho micii ni itiganeirio na nie ni njui ona haha turi hatingiaga mutumia either waumire gwake ni undu wa gutigwo wa njohi wakwiriirwo kana kona kwao kwina mbirira ya mundu kwithetio ni njohi ona kana umuthi muthurie nyumba no mutumia ucio hana tare wa ndigwa gutiri undu eriga gutiri undu kuhana na tuiguithanirie haria tukinyanetie na njohi riu ndie kana ni wara turitumagira andu matige kana naku anake amwe eri kende muherugano rwa anake eri ndi muherugano kandige anake eri maraikarire thi marona uria ithe anyuire njohi marona uria nyina anyaririkire marabanga no nginya tuhenie muthee maroka maraikarathi riko baba wao hau muriu maranjia kuga Ngai ni moigua uria guku guthukite noigua refi makorwo mutaro uria kurathie noigua muthee aranyita muthee akiuria tondu makorwo maria riu niki kirathi na mbere mundu aroka muriu akarutwo mubuto na akanyitwo kia hinya riu anake magitinde muthenya ungi magitaimana na ithe marenda atige njohi magitaimana na ithe akinyua agikoma mutaro magiukana matumbi matatu makimuruta mubuto kahora mamukometie haha mutaro uyu makiguthira matumbi matatu ha na magicokia muthee mubuto muthee hari ari ukiirwo ri akiinuka akaigua ni muhehu no ndarenda kwira mundu agikara jana ciake ci hau ni ramenya uria ciekire muthee akiuria ciana ciake Mungai ati muraugire mundu anyitwo kia hinya guthiaga atia makira baba wao mundu angenyitwo kia hinya mundu rume akoragwo na indo ihana mururu wa itumbi muthee akiuma nja aikia guo ri ekuruta ki akaruta mururu muthuri ucio atigira njohi hau tutana kinya hau ha kuhenanagia ri itikaba mundu atige o tene na niguo ndera andu haha Gikuyu ndamera andu aria mendagia njohi thumu riu matumite nginya andu aria marutaga biashara genuine makahingirwo turariga tundu mwana kiongi aratwira hei ciringi 20 njuke ndi muriu twarie mandu aguko aria mananyua njohi kwi njohi ya ciringi 20 ngiria mundu kiria mundu araneo ni thumu wikirenda urengangwo guo areke ngwire anake aitu aciari a murona aingi guku maratindia hera nduthi my sister ke muthuru ucio tonduranyua arute wira mundu taranyua ni wira araruta agetongera aciari a murona maratindia guoko haha tondu mararigwo magaciarwo ri mona mwana wao mundu maciarite ena miaka irorete bote ndangihota kwirugamia nena mahindi ikuria gutari hindi agikorwo we ndungirugama na wina mahindi ri no menye mundu rume ungienda kumenya mundu urakua ona haha unyuite njohi icio urakua ndugatinde ukirora kunene murore haha uthio wanjagia kunora tena mbia na ndari kindu rora nai guku makai nona makai magucukaga o na maitho makanja gwithinikira na thiini mundu ucio kinini gicenjagia rangi na guku iromo gukanjia gwatuka ndagutariria mundu unyuite akoragwo hana mundu ucio maitho matire rangi
no ngĩmũrora magũrũ makoragwo mambĩtie kũimba. Icio nĩ higo iregete wĩra. Twaikara karoko na ritho ningĩ nĩrĩacoka rĩa white shua rĩtirĩ rangi ũngĩ. Rĩu nĩ ini rĩrorete gũthira. Na wĩra ũcio ũrarehwo nĩ njohi ici tũragirio. Ici irarehwo na mĩtũngi gatukanagĩrio tũnyũmba-inĩ. Mwanake agateng'era na kĩbawa gathimirwo. Ĩyo nĩ kemiko. Gũtirĩ njohi ya ciringi 20 ĩngĩkũrĩa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu andũ marauga atĩ nĩ mehere haha mokire gũtũmakia. He mũhunjia wĩ muoyo nĩ baida. Tondũ nĩũka kanitha wĩikare thĩ kũihũre tũhunjie na ũhothe. Na ona wakua no baida. Tondũ kũhũrĩrwo thimũ nĩ family, especially taniĩ thikaga kila mũndũ. Tondũ niĩ ndĩ pastor wa kanisa la watu wote. Rĩu niĩ nĩnjĩtagwo nginya mũrebi akua tondũ no wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩroka gũgũthika wĩkomithĩtie ithandũkũ-inĩ ta mũrutani eciria. Niĩ kũrĩa nyũmba family nĩ koragwo ĩrĩtwo mũhunjia kĩhumba gĩthii ngũkũ. Niĩ ndũrĩ hathara wĩ muoyo ona ũkuĩte. Ngĩcoka kũrĩkia tĩri wa mũico ũguo tũkĩoya kĩrathimo. He mũndũ wa family ũracarania na niĩ neo mbaca. No ũndũ ũrĩa mwega rĩ, githĩ ti kaba mũndũ atige tũgoce Ngai twĩna hinya ũyũ na tũrĩkie twĩna hinya ũyũ. Ngwĩraga andũ angĩ atĩrĩ haha Gĩkũyũ, ona kaba wĩikare wega ũkorwo wĩ wa baida gũkũ, na ona wathiĩ mbĩrĩra rĩ ũkorwo ũrĩ ona baida. Tondũ watũra wĩ mwega ũkũinĩra Ngai, ũciare ciana, wake mũciĩ mwega, ũgũre mũgũnda mũnene, ona wakua mbĩrĩra-inĩ mũthwa ũkore kĩndũ kĩega. Ti mũthwa kũneagwo kamũndũ komire, gatirĩ ini, gatirĩ higo, nginya mũthwa wanjia gũgũthĩnja ũranagia nũwa ya higo. Mũthwa wa kũrũmoka hamba family ĩyo nĩ mathika managu. No kwĩ mũndũ thia mbĩrĩra-inĩ ena wega wa ngoro, ona mũthwa ũranagia no tũkũrĩ ũyũ. Ũyũ tũtingĩrĩa nĩ mũndũ arĩ roho safi mũno. Na ndĩrerire andũ wona wakua ndũgecirie kwĩ ũndũ ũrarũgama. Rekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũrũgamaga we. Ũretwo gũkũ marĩtwa, ũgetwo chairman, ũgetwo soldier, ũgetwo commander. Nona rĩtwa rĩu ũkarĩkĩrĩria mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩthiagwo mũno ta mathiko ma mũndũrũme. Mathiko ma atumia matithiagwo mũno, ma mũndũrũme maihũraga ũguo nĩgetha harĩa hegwĩtwo mbica. Na rĩu nĩ mbica ya mũtumia wa mũtigaire, arũme mambataga ũũ macũthĩrĩrie nĩkĩ gĩatigwo. Mũtumia akwa kenina thikũ ithatũ aiguaga thaa mũgwanja cia ũtukũ ta gũkũ wagiĩ kũingĩ gwakagwo na mabati. Aiguaga nyũmba ya mabati njĩra Mose. Nũ ũretana thaa 8 cia ũtukũ na ithe wa Mose nĩ arahurũkire. Nona harĩa mũhunjia araugire Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Ti Ngai yũkaga. No Germany wa thoko. Reke ngwĩre wĩ matu-inĩ kana kũrĩa ũgakorwo rĩ ũgacũthĩrĩria ũguo ndũngĩũka gũkũ thĩ. No wacũthĩrĩria gwaku maũndũ marĩa marathiĩ nginya wĩra gĩa araika mũtumia ũyũ nĩ arĩ matharaũ. Niĩ ndĩ muoyo atakĩrĩka ũũ. Hĩndĩ ĩyo mũtumia akũnjĩtwo na andũ ao mangĩũka mangĩra mũndũ ũcio tũtirĩ na thĩna nawe, mũcokani ũrĩa akoragwo. Nĩ tondũ we nĩ wekire atĩa? Atumia aingĩ mangĩaria magũkũ nĩ aiku no maikaraga tarĩ atumia ndigwa. Ona amwe nĩ kwĩyũmĩrĩria tondũ matingĩhia nja ya kĩhiko kĩao. No ũhoro ũrĩa watũmĩte maike nĩ wagire. Mũndũrũme kamiri abatiĩ gũkĩra rũcinĩ wa kĩama gĩa KANU. Aingĩraga ciama ici gĩkuma thaa 2. No gũkĩra ũngĩaga gũkĩra wĩ wa kĩama gĩa KANU anjia kuga nĩ njũkĩte mwathani. Ona ũngĩũria matereba maya ũngĩka mũtino wa barabara wĩragwo nĩ ndagĩtarĩ. Akorwo ndũrĩ handũ wĩ mũhutie mwena wa nathĩ we hatirĩ mũtino wĩkĩte. Niĩ ũranjĩra mwathani na gũkũ no ngĩrora nginya ibaũ gũkũ ici cibandĩkagwo nĩ andũ arĩa maugaga nĩ aganga.
gutire kindu kingi kigucagiriria maitho mandu ibawo-ini icio tigo haria mandikaga muganga wa dawa za kienyeji anatibu babagia na nguvu za unaona mandikite nguvu za kike tondu moi mundurume urone hinya wa undurume mundurume ucio riu ti mundurume ucio no undu mwe na muiritu urathie guku nie njira mwathani ona igiakinya miaka 70 ni andunye maitho andigirie ha tondu hau no hatuma mundu atuike mundu na nikio gitumi kia Ngai gia kurehe mundu guku no riu anake aitu uranywa njohi thiko 2 ukona mutumia waku tari bata we mwene ona no wende no ndungihota tutanakinya hau ri ndure tene tutanakinya hau ri ndwithare tene na ndakwira undu umwe wona wakwa gutiro ndurugamaga my friend hakuna kitu husimama hakuna kanitha tumeraga angalia jirani yako mwambie wewe ni mrembo hindi wewe kwithitie wena guku mugunda mutumia akweragwo wewe ni mrembo na akakona tari serious to ndakiriga maundu mariku maya ona hau mbirira-ini hau uri akaumagaririo gabara kau ciana igatigwo ire cia ndigwa ikaga mundu wa gucirora ikaga mundu wa gucithomithia o kaundu ngihota gutiga ronira na kiangi makinjira na haha Bishop Ben ithu turanywa ni kwaga wira ndiramoria murutaga ku mbeca cia kunywa murutaga ku mbeca cia kunywa ningi tondu guku wangi kuri andu angi matari mawira no matinyuaga ri mari makua hapana ni njohi andu magucitio na andu aria makwendagiria njohi maigano matumia meho maigano omoyage mbeca makagura ini na nyama mahe ciana ciao we makuhe njohi ukuo tige ciana ciaku na nituramenya thiku cirererio nginya kwa mundu muci ndironire muthuri akimonda thaburia akamonda thaburia cia gwake agathima skrebu o anywe njohi andu aitu waigua ri gatho agacagua akiaria uhoro wa njohi aramiaria ni kumenya uria areka we ni ari mbia we ni ari uhoti iroragire muru wa nyina na ni mari mbeca mundu ucio ni millionaire mundu ucio na mbeca no tonga no muru wa nyina arakuire o uguo amwiroreire hatari undu angika ucio ni deputy president riu nowe na muru wa nyukwa mwinake wangigi ino ukiendia marigo haha na akiaredia twanda wi hare muracuthaniriria uguo niwonete ciaraji ni ciaraji muretha ni mukuona cia higo ni raji muretha ni mukuona cia ini maundu maya andu marona tari gutindikiririo no mawoma ni uhoro atiriri ukamenya undu uyu nima riria ukona mbirira ni ahandwo kwanyu ona kana yaku ni yagiaho andu aitu geria itu mundu akinyie mandiko mauga thiini wa ibuku ria Isaya ati mundu abatie gutura muoyo nginya akaigananiria matuku turerengera matuku maitu niki athuri aitu aria twakorire amabaitu na aciari aitu manyuaga njohi cina mitugo njohi ciari nduge njohi ciaharagiririo mageterera njohi ya thaici irarehwo na mutungi haha igekirwo mai mugeterwo munywe aciari acio no matoire muoyo nginya thaici gathuri ona eke na 80 na no kararuma na muhaka-ini wa mugunda no mwanake uratigire cukuru juzi thaici ni mukuru gukira ithe ndari magego ithe urakora ena miaka 70 na agiukira rucini ni arakora ni arageria kweigua mwanake hatiri undu ni kiorona aciari marenyita ruthia makirigwo kana ni magaciarwo ni ruciaro rwao ndamuthaitha tu andu akabete andu awangigi mbere ya mwathani ndamuthaitha ni uko ni kuonjikarite maica maria makwa maingĩ githe tiguo ndaikaraga haria borithi ya Kibiku na ndathamite kuma Nyathuna no tarora riu nginginyanite kahora na ka discipline ka muturire twatindaga guku na gicuki twihakite coka etiguo ingiakwirira hindi oni ngiaguririe kirori hindi nginya ndiraguruka ati waruga no agure kirori ndina coka haha ndageraga hwaini gacoka ngoka haha ngoya tunyeni ngoya kamutura gakwa ngagera gabara gake haha rũĩ-inĩ ngambata kahora njũrĩtwo nĩ hinya no nĩ ũndũ wa kwĩmenyerera tamakane niĩ ndĩrakwĩra ciugo icio ũmũthĩ anake aitũ thikĩrĩriai mũgambo ũyũ tũtirakwĩra ũtige njohi tũnyue tũtirakwĩra ũtige tũmĩendie tũrakwĩra ũthare muoyo waku
tondu thire turatura kuri andu mareketio ni shaitani matari na tha na muoyo waku. Na tutingiaga mundu ananyua njohi agicoka agitiga akiona faida. No ananyua njohi agicoka agitiga.